Stano ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Anita rĩ. Anita, Anita, Anita. Anita nĩ ciana iria ciragwo atĩrĩrĩ, born in December. Matwĩtĩagĩra mũno gũkũ tondũ maciarirwo hĩndĩ ya mathigũkũ. Mena mũndũ ũgwĩtwo Mĩri. Anita, Anita nĩwe wahakĩra gacorue. Ĩni banana. Oh, ehe. Anita gwĩka ũguo ĩ, ndiamenya kana nĩ kũrota ararotaga hĩndĩ ĩmwe ũtukũ. Arabu? Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, aragambire mũthenya ũngĩ. Niĩ nginya ndĩroria Nyarĩgĩ atĩrĩrĩ, ĩka itũra rĩna mbwe. Tondũ? Ĩĩ, arakĩgambire ũraigua nginya mabati makĩhurutĩka mũndũ ũyũ nĩ mũgambo. Anita wamuona rĩ, ona ndũngĩtua atĩ nĩ harĩ ũndũ oĩ. No ndakwĩra atĩrĩ, tondũ niĩ ndacoka kwĩrwo nĩwe thutha-inĩ. Tũkoragia atĩrĩ, ĩ kũndũ gũkũ rĩ, kũndũ gũkũ rĩ, nĩ mbwe kana nĩ ndũ mũndũ ũyũ? Ĩ, karĩ mũgambo ũhana atĩa? Ĩ, ũkaigua tarĩ nyama ndigi nĩ ta mbwe. Na ndĩrakwĩra andũ angĩ ndũngĩmuona bara rĩ. Sound, araruta sound ũkaigua ta ĩna amplifier na ma-speaker. Na atĩ nĩ kũrota ararotaga atĩ ũtukũ. Kandĩrarĩ. Ndageria gũkĩria ũigue ndũneka ndũnaigua. Nĩ mbwe aroigaga? Ti mbu ndakwĩra atĩ nĩ ta kũgamba na gũkayũrũrũka. Nĩ toranga mũndũ akoragwo akĩrota. Na tuona nake ndamwĩra atĩ Anita ĩ, tondũ nĩ ũgĩtwĩtĩagĩra mũno to waciarirwo December rĩ, December babies rĩ. Nĩ wakũgamba ũguo tũkaga toro. Ndamatacokera. Arabu? Ndamwĩra we mũndũ ũyũ we. We mũndũ ũyũ anga ndũrĩ itherũ we. Kũgamba ũkaigua mũndũ ũyũ nginya hĩ. Niĩ ndakĩiguĩte ta ona niĩ ngũkĩra njĩke atĩ. Na njiguĩte na igũrũ. Nĩkĩ? Ĩkuona tarĩ gũthira rathira we mũndũ ũcio we ndakĩrigirwo mũndũ ũyũ kamũgambo arutĩte kũ. Ndamwĩra acokera nja atĩ onake agambire akĩyũkĩria. Maheni. Aragamba akeyũkĩria kengũire. Kana gake nako rĩ, karokĩra gatetemekete gũtetemeka. Oi maĩ ka mtoto. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, andũ angĩ rĩ, wamona bara mũndũ ekirithĩtie atherete rĩ, ndũngiuga mũndũ he ũndũ oĩ. Ũguo ũtakĩrĩ tondũ wa kũmenya wakiuga atĩ anga nĩ kũrota arotaga. Ĩĩ, nĩguo na iroto ingĩ we mũno kwenda hoe mwathani mũno cimweherere we. Ĩĩ, mũndũ ũcio hĩ, agĩkĩhũra ngoro igua nginya nĩarwarire. Aya.